nĩ kega kureba oiki makaimeri kwanja ya rita rĩrĩ nĩ yahĩa mũno no rĩu nĩũramĩrugĩire wega okundi ikaire mwoka reba ikaire rĩu wewe nĩ ũrebete ona ndwaigua mũrebi ũkorora ũguo ndona wĩ mũcigĩga steam no wega Steve steam tandora steam steam ona tandega steam nĩkĩ gũkũ tũtiĩkaga mĩtugo ĩyo ĩyo nĩ kwĩhĩngĩca agĩthiĩ na ndũĩ kũrĩa orũraga nginya kũrĩa athiaga ĩ nĩwona nĩ ũru ũyũ ũranjonithia atĩrĩrĩ nĩ ingĩaragia na tata ĩyo ya kĩrĩa ya kũrutanĩra nĩgetha ũgũthe mũthi ũmwe ũrebe wega biũ Tukwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ wa ngui ĩno gũciara ngui na ĩna twana tũnana icio nĩ mbeca ndakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tabarĩra ya muthenya umuthi ni mweko wako ni tinamba korwo kigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu guothe kuria ukoretwo ugigithie maundu maku ni makoretwo makigacira ni njito ngugo wa Karanja MC Mũmbũi wa mbari ya Marigũ ngakwamũkĩra thiini wa tabarĩra itu na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa gwitikira guthi na mbere na ku like na gu subscribe na gu share na gu comment tukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo waku ngacokeria ngatho arata itu na partners arĩa tukorwo tukinyitanĩra hamwe nao nigetha gutigira ni tukorwo tugicenjia mitũre ya andu o tura kungĩtuteka tugacokia ngatho cia mwanya muno uratwamũkĩra imwe kwa imwe kumagia Sergeant Savior Mentorship and Empowerment Counseling Center ndio kana mundu athomaga ciothe etagwo SMEC Rehabilitation Center ndũngĩrĩkia uratwamũkĩra kũrĩa kwa Mr. Karitu na nĩtũkina CEO wa Promito twinake ha karibu sana asante sana andu no tutikũgeithanĩtie andu no meciria tũkũgeithanĩtie ndakinyoro rĩu ũhoro wanyu ũhoro wakwa nĩ mwega alright na kahari nĩ mwega kĩa ndĩramũiguĩra tha nĩ heho ĩno ĩkũmũroria kũ nĩ andũ aingĩ makoretwo na makĩmũiguĩra tha marori akarĩkĩrĩria atĩa rĩu niĩ no ndĩmũhe rũtha rĩu agũre gĩcamanthai tondũ rĩu nĩabatara kĩndũ kĩmwe matarĩ ndageke ũndũ nakĩo tondũ hero gũkũ nĩ gwakanĩte ndĩgĩikaraga mũciĩ gĩcamantha gĩgekĩrwo maĩ mahiũ gĩkarara namo Wacoka gikia mĩrĩngĩti-inĩ iwe ndũ kũrikana we gĩcagi-inĩ twekagĩra maĩ kĩbũyũ mahiũ nĩgetha kũnyihanyihia heo kari wĩyũmĩrĩrie mweri wa kenda karibu sana ataramu arĩa marauga nĩ nginyagia mweri wa 10 asante sana karibu sana thank you very much nĩ ngwenda kũgeithia eroreri a tabarĩra Ngũgĩ wa Karanja othe arĩa marũma arĩa me gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya icigo itiganĩte kaunti citũ ciothe 47 arĩa maikaraga kũrĩa mwena wa China arĩa maikaraga mwena wa Middle East mabũrũri mothe ma Middle East kũrĩa Saudi Arabia kũrĩa Qatar Dubai UAE yothe na nĩ ngwenda kũgeithia arĩa makoragwo gũkũ thĩinĩ wa Africa ngwenda kũmũgeithia inyuothe arĩa mũkoragwo kũrĩa mwena wa America arĩa mũkoragwo mwena wa Canada Mexico nĩ ngwenda kũmũgeithia andũ arĩa mũkoragwo thĩinĩ wa Europe mabũrũri mothe ma Europe kũrĩa Austria kũrĩa Germany kũrĩa UK mabũrũri mothe nĩ ngwenda kũmũgeithia ndĩmwĩre tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa gũcerera mwanake witũ mũrata witũ wĩtagwo Man Karitu Julius tũkĩte kũgeithia ndĩmũcokerie ngatho mũno especially eroreri a tabarĩra ĩno hamwe na customers aitũ a kũrĩa Promito arĩa tũrakĩra arĩa mũratanya gwaka arĩa mũhingũrĩte account agents aitũ ndĩmũcokerie ngatho na ndĩmũhe gĩtĩo mũno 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 makĩria ambassadors aitũ arĩa mwaragia ũhoro wa Promito kũndũ gũtiganĩte asanteni sana ithuĩ no tũrakĩra andũ no mũrakĩra andũ manyũmba ithuĩ no tũrakĩra andũ kũndũ gũtiganĩte kũndũ gũthiĩte ndĩramenyaga andũ nĩ marĩ bata wa gwakĩrwo ta ũrĩa nyonete andũ nĩ monete rũkũngũ tarũ hena mũndũ anyandĩkĩra atĩrĩ na tigo gũtua na mĩario rĩ atĩ akagĩra mamuo kanyũmba ka mabati atũmĩte ngita 500 akorire mabati matheri
Mundu ucio ni burakaru mundu. Eko njira ni burakaru mundu. Mutumia urariragira gwitu wabici agituhe uhoro araragia tari mathiko ari akauga ndagika imwe Jitekeria ndagika imwe agitutariria uria agurire kia na ruo kugura kia kio Kenya akiamba gukono akinya ningi naguo gwakari na agiciria ahuthiri andu ao naguo reke mamuonetie rukungu wambiriria guthariria ro uguo akinya muthingi uria hana akauga ndagika imwe agere gutariria muthingi mbeca iria kienaguo riu ri tugagitheka ithuĩ tugakimwira pole sana riu kuringa mirango yatua gwikirwo ndagika imwe Tadu iyo arabiki yanyu undu ria muhotaga muno ri nuria aratwirire tiri nie kire giratumire ndimwende ri neti inyuĩ mukuhuthira mbeca cianyu uguo mungikahĩtĩria ri ndigaciriha ngamutigira kĩa kiu na kiria mwakite au akiro uguo reke ngwire muiritu ucio arari na rugo ni muiritu mutumia na ruo runene muno aratwiraga nginyagia giciria kana no athame bururi uyu atura na ameni andu awothe ona ameni andu awothe ni undu wa maundu maria we ni wiriga kurora kisi turiga kuhandu muiritu agakorwo atumagira ithe mbeca amwakire mucii ithe amuhuragira mbica kwa neighbor agioka akorire kiria kiirwo akamura nyamu ethire enda guti ni kujitadu ni ambata ni maka kothinya andå aitå rä ahendie na nä kwa rä imba oyathia å guo kauga rä u nä gå thirera agä kinya gå kå no wone thä na tå rathikä rä irie må tumia å cio muno na rä u tå gakä mwä ra rä pole na nä kä ithuä twaugire by then tå kwenda kuoya risk io ithuä tå hå thä re mbeca citå we å tiguo gä tå rä ha na ä korwo wä nacio twarikio gatå ne we å gatå rä ha tondå rä rä thä na å rä a wä naguo rä nä andå gwakä rwo andå kåcemania na andå mataramera å rä a ma andå arä angä matirenda gå thikä rä ria andå matarenda må tigane na thayå andå arä angä no gå kå henia na maå ndå ta macio guo rä u takä mera gå tikä rä å horo ä rä u å yå må tumia rä arerirwo å horo witå nä må tumia tå rakä ire tå rarä kä rä ria nake må tumia å cio augä te ndekwaria ndeto citå nginyagia tå rä kie nyå mba yake twarä kia rå thingo rä na twarä kia nyå mba nä kå rä ka ä rarä ka rä nä rä amwä ri niä rä nä ndärakä na kå rä a må ci amonie nyumba amurie ni maä marakwakeire niguo aratwiraga atũra ihinda ndakeirwo ni andu metagwo Promito Mahana kigiothe riu unfortunately ri mutumia uyu ri ndaigwa gikuyu uyu rokite wa bijiri ti mu gikuyu tondu ona akira ndagika meno 1 minute 1 minute Jimmy sorry Ndure na tio rukungu guku waikara ngoro uguo ri akauga so when they said that we are going to do the slab they told me the slab was 1 million and I sent the money but immediately after sorry ndiramwĩria ndiroka gũtũhe rũgano rũu ndangĩmaithia na ingĩmũhe rũgano rũu tondũ rĩrĩa akĩrĩraga nĩonetio rũkũngũ atwĩraga eraga kĩama nginyagia kĩa arata ao maũndũ marĩa agereire akarĩra in fact ambĩrĩria gũtũhe rũgano rũu augire in case ingĩtuĩka emotional money understand nĩ ruo rũrĩa ngereire agĩkarĩkĩrĩria mwaka wake riu ni arenda tumwakire apartments na ni tura sign contract na turambiriria na ni tukumwakira apartment icio riu kuigua ati turamwakire ithuĩ na mbeca na we hatire handũ involved augire atiri nie gikeno giakwa kenene muno ri tondu augire atiri nie ndibangaga gutura ruraya miaka yothe ni nyendaga gugacoka no riu ndacoka ri ngakora ki niki income yakwa igakorwo iki uguo turite abangite gwaka apartment na aratwirire atiri nie na mbeca iria ciothe ndenda gwaka nacio ndinacio no nie tondu muraka na cianyu ngwamba mukwamba gwaka na cianyu nie ni ngamuriha icio ingi ndimurihaga uria murathie mwakite tondu ndangenda ku imagine ati iria riu nacio acokaniririe miaka yake yothe ningi ni ikora no yure na ngurehere ngeithi cia andu aingi muno mwina Kahari na Mankaritu
nĩ mũrageithirio nĩ mutumia nĩ kairitu getagwo Grace wa Ndadi aranjĩria ndĩmũgeithie mũno hau kahari anyite mũno kahari ngeithi ciaku no ageithio mĩaraho ĩno andũ no marakũririkana na kũrĩ andũ marauga makuonio ũthiũ tũkauga rĩu tũkamereke horire angĩgĩũka mwerũ to ũkĩnyitanire so ngũrehere ngeithi nyingĩ mũno andũ aingĩ mũno mahete ngeithi ciaku customers yaitwa Kapromito andũ arĩa tũrakĩra andũ arĩa tũrahe mbeca cia gwaka andũ matiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya na angĩ ngũhe ngeithi nyingĩ mũno nĩtwaciamũkĩra na ngwĩre andũ mara appreciate mũno wĩra ũrĩa mũkoretwo mũkĩruta mũnene mũno na acio nĩ customers ya Promito na ingĩ ona ndagiririkana rĩ nĩ ngwĩra Buda anengererie thimũ tũgeithia arĩa tũkũhota kũgeithia tũtigĩrwo ndagĩtarĩ ona hena mũtumia ũranjĩtwo tagwo Dorcas na nĩ anjĩkĩire tũbeca aranjĩra ngũrĩre nyina akaritũ tũthani kũrĩa bũrũri wa America. Oh, thank you very much. Kwĩna andũ angĩ mũranjĩria ndĩmũgũrĩre gatiro. Thank you very much. Nĩ tũkwenda gũcokeria andũ arĩa metĩkĩte gũpatĩra na ithuĩ tũgĩthiĩ. Na kũrĩ andũ ndĩkĩtie kũmenya mũno very loyal gũkwĩrorera mũno. Amwe ta rĩu Mike Mungai nĩ ngwenda gũcokeria ngatho mũno na ngũ appreciate na ngeithi ciaku nyingĩ mũno kuma gwĩ tabarĩra na eroreri a Ngũgũ wa Karanja na gũkũ kwa Promito. Acio nĩ very loyal. Nĩ mathikaga na maigadi mahea namba yakwa nĩkĩ ndĩmahe nĩgetha maikare nayo. Mũndũ ngota kũnjikĩria kanyamu handũ ha gũtũma Jimmy-rĩ namba yakwa nĩ 0710 28155 na kario mĩkĩre mũndũ ngenda kũnjarĩria niĩ no nyende gũtheria cie kĩndũ ndũmĩirwo nĩ mũĩ biũ na tikuga tũtirehoka Jimmy-rĩ harĩa hĩndĩ tehokanagĩrwo Toyokanĩte mũno niĩ nĩ mũĩ no njarie ta Samueli thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro njuge mũndũ ndĩte kĩndũ gĩake era mũthuri aigire aragire gwĩtheri itũra-rĩ akaiga atĩrĩ mũndũ ndararĩa kĩndũ gĩake naigĩ mũtumia ũngĩ akiuga kira rĩu gũkĩenda gũthuthurio nĩ kĩarĩire-rĩ tibia rĩu nĩ wega ũkaiga atĩ mũndũ itarĩte mbeca ciake njokere ngacĩro no ĩrĩke karitũ ũtarĩ ho nĩ wega gũgĩtheria nĩkĩo ũramaanisha niĩ nguaga mbeca ndikwenda gwĩtheria mũno kũrakinyia handũ ona ũkĩruta wĩra-rĩ ũkũigaga atĩrĩrĩ niĩ ndikĩrĩ arĩa mahonokete mũno no arĩa maraikara magĩkurumaga magĩthiaga-rĩ ndikĩrĩ oro hau he mũthuri mũrata wakwa ndĩrakorire mũkawa ndamũkora handũ mũkawa-inĩ-rĩ harĩ na kamũcuba gake anyitĩte ka brown ndiamuonete niĩ nĩwe wangeithirie akĩnjĩra ngeithia no menyage niĩ ndĩ mwĩhia ndũragio nĩ kwĩrira igũrũ nĩ njũĩ tũgathiĩ nĩ ũndũ wa kuoherwo ngĩmwĩra ndũkamake ndĩmwĩtaga chairman ngĩmwĩra ndũkamake chairman akĩnjĩra ũguo ndikwenda ũrore haha ithuĩ Gatoreki era mahoya tũhoyaga rĩngĩ twarĩkia kwamũkĩra rĩu kanitha-inĩ rĩkoragwo imũndũ iria cikoragwo ciĩ ng'athia mũno rĩu ihoya rĩthiaga atĩrĩrĩ nũ woka gwakwa rĩu nake ũgatarĩria nĩ Yesu woka na kĩũguo rĩu-rĩ mũthuri ũmwe warĩ mũkũrũ nĩ watongoragia ihoya akĩũria atĩrĩrĩ nũ woka gwakwa nake kĩmũndũ kĩu gĩkiuga atĩ ndiũĩ Thĩno ĩna andũ aingĩ-ri gũkũ andũ nĩ tũtukanire rĩu kanitha-inĩ twĩ mahoya-inĩ tũkirĩte
Aiga rä hä ya wokire andå makirä tu guoko ya no wokago wakwa nake ndiå karitå nä aingä ona kwä må tumia ahoithagia gwitå niä ndä må Anglican kwä må tumia ahoithagia gwitå no kainda nä Anglican rä kwä mahoya makoragwo makerwo mahana mahoya ma kä rä ndä maya ma katoleki rä gwakärwo na nyina maiko nä we å gå tå hoithia nä å ndå wa bå rå na nä å gå tå hoithia itho Kariuki nä ndakuona nä å gå tå hoithia nä å ndå wa kä na å kagwetwo andå tana kwahoithio må ndå wa mbere å guo rä å kaigua oro rä mwe arå wende kå gwetetwo å kaigua arå gama å guo akauga nä Jane Wanjikå ndungata yaku itoä kå mba kana kå mbå ra kå ingä ra kana kuma mahoya-inä akahoithia bandå aya angä bothe akahoera bå rå ri akahoera bå rå ri kanitha mabataro akahinga mothe rä må tumia å ngä nake warå gamire kå hoya etagwo nyina wa Cera gwitå nä gaturi kå rä a mwena wa Gathuka rä rä arå gamire nake kå hoya rä ici akiuga maå ndå mothe arå gama nake akiuga mwathani maå ndå mothe nä werwo tondå akiuga rairi-rä må ndå agä thiä gå thikä rä ria å thikagä ria rä u å kaigua nä å gå theka no wacoka wamenya wä mahoya-inä rä orarä må ndå å ngä kä gå rikania å horo wa mahoya tå gä thiä kå ndå gwä tagwo kä ria nä na gå kå kä harå rå gongo niä må ndå å rä a erirwo ahoithie rä ndiå kana nä amenyaga å guo ndikwenda kå må gweta rä twa tondå nä anjä nä aroragä ra tabarä ra ä no må no erwo ahoithie rä ndaugire å ndå akiuga niä nä ndaririe no rä u ahotwo kå hoithia rä ngwä cia we akiuga arä ria Ngai mwathani nä å yå andå aya manjä ra hoithia niä ndiä ndahoya mbere no rä kwenda gå kwä ra å rä a ngoro yaku ngwĩcia mwathani arĩ igũrũ rĩoragĩra nĩ getha twĩte karitũ hena mahoya mahoithio nĩ mũtahi kari mahoya maya wĩkĩre cuinĩ ĩno nĩ gũgũikĩria gakiripu kau gekĩre hau ũguo akahoya na gĩthũngũ akahoya mahoya ma gĩthũngũ agacoka akaiga nĩ ndariganĩrwo Our Father which art in heaven, be with us, O Lord, for your strength is to you. You bring your Jesus Christ in this world to die in the cross and his blood to save the sins people. Give us our daily bread, for you have given some others, O Lord. Don't keep us to the temptation. Remove me to the how will I do? Bekia. How do I do? You can get amen. Amen. Ngari ngawĩra atĩrĩ rĩu ngirĩte kĩgawĩra atĩrĩ ndũkiuge amen. kwĩndĩ twaga mwĩcu andĩkĩ njoro ngwĩra tũreretwo nake rĩrĩ Nyoro tũkũrĩire nake mũciĩ ũmwe tũreragwo nĩ mamu wao twarĩ arata mũno rĩu rĩ ũyũ ndangĩnjũria ngiuga ũguo gakazini kao rĩ getagwo Kĩhoro gakĩhoithia mũthenya ũmwe mamu wao arĩ very strict tũtingĩarĩkĩrĩirie mũthenya tũtahoete no nginya tũngĩahoire rĩu nĩ atũtindĩkagĩrĩria rĩu Kĩhoro gagĩkorwo nĩ mũthenya wakwa wa kũhoithia Kĩhoro atĩ kũhoithia kiuga atĩrĩrĩ mwathani nĩ ũĩ kũrĩ andũ mokĩrire mekora matarĩ ho tũtiahotire gũkĩria hau ĩno no ũrateete kwĩ andũ mokĩrire mekora matarĩ ho megĩkorire atĩa matarĩ ho Nĩcia mwathani yonagĩra maũndũ marĩa tũgombanaga namo tũkũmũhuro wĩ wa riũa ndakwĩra rĩu rĩ mũtaratara wa kũingĩra Promito nĩ ũrĩkũ karitũ agĩũkaga Faiza mũtaratara wa kũingĩra Promito nĩ mũhũthũ mũno
andå mamenyete horo wa construction account tarä u må thä nyuma gå cera kå ndå gå tiganä te nyuma inspection ya kå rä a tå raka kå ndå gå tiganä te na tugaga engagement itå number 1 nä kå hingå ra construction account nä tå heaga hinya tondå hena må ndå ragia atä kana mwambe gå thi kuona kä atahingå rä te construction account nä ndä ramå cokeirie ndä amå rimegå gä å ka gwaku metaå engagement itå ya mbere nä å hingå re account nä tå heaga hinya nä twä raga nä twagä rwo nä gå korwo tå gä å ka gwaku nä tå maga tå tuä ke obligated gwä ka å rä a wothe å renda gå twä ra å tuä ke construction account nä getha tå thiä site visit nä getha tå coke wabici tå gå thondekere bill of quantities tå gå thondekere drawings tå gå thondekere oro mwanake nä anoririe å yå gå thondekere oro nä å tina å ru må thä nä wakiona må thä ndä na katuroca kega karibu atä kara atä a turoca ä rä a njega iria njega iria njega wä smart igacati ä yo nagacati ta kahuti nä iria njega ona karatå nä iria njega na kä goti nä iria njega gäikare haha mwathani arogocwo nä å honokete hau å njikagia kä goco hau nä wahikagia kä goco no menya atikä rä å horo ndohorokete ike tå rutanie wä ira rä u mwathani nä wakå menyereire no amenyereire no honokete nä å honokio må kinyanä tie naguo nä guä te gå thiä na mbere kana gå coka na thutha aca ndiguä te gå coka na thutha nä gå thiä na mbere nä gå thiä na mbere mwathani agä gwä kä re hinya nä anjä kä re hinya hote gå thiä rå gendo ndäiguä te kå inaina ndiguä te kå inaina kana gå coka na kana gå thutha coka ribathi kwa wainga no aumire ndaumire na magå mothe na ngoma å ngä muona no å re no njå re må tirä ndå gå na wainga wakiona tata aya nä makenjereire ĩri ũyũ etagwo atĩa ũyũ etagwo Kagoni niĩ na niĩ we tũgĩtaga atĩ no tũheanire marĩtwa ũyũ ndĩmũĩ Kagoni mũno mũndũ mũikari wa Kagoni mũno ũrĩa etagwo atĩa ũyũ ũyũ ũrĩa twamwĩtaga ũrĩa ona tũririkanie mũndũ oka tene tũronana wega mũndũ nĩ tene ti ũrĩa mũkaga ũtukũ ngari ndĩrathambirie ngari ndĩrathambirie nĩ wathambirie wega ĩrĩa nayo nĩ kwenda gũthambia njiri nĩ kwenda gũthambia yakwa nĩ theru no ĩtathambĩtio nĩ ũretwo gĩũthi nĩ kĩagarũrũka yakwa nĩ o theru njibire kwenda thambie ngari yake karibu sana rĩu tũgacokia ngatho cia mwanya mũno mũrori witũ wetagwo Man Karitũ kwanyu nĩ kũ gĩcagi gwitũ nĩ kĩrĩa nĩ Gaitheri nĩ Gaitheri ndũgĩkũĩ Gaitheri rĩu ingĩũka kwanyu ingĩũria kwaũ ingĩtua kuga nyume gũkũ rĩ ingĩthiĩ atĩa nginya kwanyu o harĩa mwetanĩire tũkwe harĩa ndanjĩtĩire akĩingĩra agĩtana mũciĩ witũ nĩ hau njũrie kwa nyina wao kwa nyina Kahũni nĩ ũgũtarĩrio nĩ hau mũciĩ nyina Kahũni ndetagwo nyina Karitũ marĩtwa mothe no make nyina wao na handũ naranga mũbabaĩ mũtinaranga mũbabaĩ aca moka mũhĩtũkĩte kũmĩingĩria mũno haha tondũ hena mĩbabaĩ na mũbabaĩ rĩu rĩ etagwo ndĩmwĩte nyina Karitũ kana nyina Kahũni kana nyina wa Kahũni marĩtwa merĩ makoragwo me marĩtwa merĩ ũguo na ndĩiguĩ nĩ mũtumia mũhonoku na mũkeni ndawa mwakĩrĩharia kĩrĩ kĩnengeragwo nĩ ũrĩa ambire kũrehe thĩna kwa kũne nĩ agũkĩmwĩra nĩkĩ gĩtũmaga age kũhe na ndona ena mabengo karĩ mũthirikari akoragwo mũthirikari nyona ena mabengo namo wena kamũbuto ndakenda gaka na kamũbuto kega mũno getagwo atĩa jeans nĩ size kĩ ndĩrona nĩ size maratara nĩ size kĩ ũmĩroreire hau ũguo nĩ rathimĩka rĩu ĩ hau woete cati igũrũ nĩ rathimĩka woete cati igũrũ ĩrathimĩka kawe na mũcibi wa goro atĩa na mũcibi wa goro mũno mũcibi nĩ mwega ndakorwo igana atĩa cati jeans tamũndũ kĩmere ndawa ũrĩa gakũhe nĩkĩ
Ndaiguaga. Aya kuneana niki. Ndaiguaga. Ndaiguaga na ihenya. Nĩ thĩna wa matu. Thĩna wa matũ. Karĩ kũgathia. Mũthĩ moka tene wega. Mũthĩ nĩ tene wega. Mũkuona andũ tũkuona no kũragĩire mwako hena kanyũmba kangĩ karakuona hau thutha. Rĩba nĩ jibi baita baingĩre bara tũkaga kũrekondi cio gũkũ tũkaga kwĩ hwaĩ-inĩ. Tũkaga kwĩ hwaĩ-inĩ. Ũmũthĩ nĩ rita rĩa mbere gũka kwĩ mũthenya. Nĩarĩire ranji. Mũkaga ũtukũ mũno mũgoka ũtukũ ti ta ũmũthĩ nĩ mũkire mũthenya wega. Nĩũrĩte ranji? Aca ranji ndirĩte. Okay. Baraigua ũkĩenda kũrĩa gatũĩ. Ngĩrua ndikambe kũrĩa ranji atĩ nĩ mũroka. Rĩu no akĩigua no gũkĩaga gũkĩamba gwĩtiga kũrĩa. Nĩgetha kĩ? Nĩgetha kĩ? Nĩo manjĩrire. Nĩo manjĩrire matikwamba kũhe irio. Mũkũrĩaga kĩ gũkũ? Kũrĩaga gĩtheri. We mwĩndũgũ na gĩtheri? Ndĩndũgũ na gĩtheri. Nĩkĩ wendete kũrĩa mũno? Ingĩneo gĩtheri ndingĩaga kũrĩa. Ndũkĩrunjĩrwo ndikambe kũrĩa. Rĩu ũngĩneo rĩrĩ, ũngĩneo gĩtheri na nyama ũngĩrĩa kĩ? Ngwamba kwambĩrĩra kanyama. Nyama ti nyoneki. Nyama tiria ngwaci. Nyama nĩ rĩa ngwaci ũrĩa. Tikaire nyama tiria ngwaci. Rĩu ũngĩenda kũrũma kanyama? Ngĩamba kũrũma kanyama. Ndĩkĩre kahari gakũbange. Kagai. Kahari rĩ ũrĩa. Kagai ũrĩkũ? Wetagwo kahari. Kahari? Ĩĩ. Kahari ndũgĩbange ũgĩre indo. Ũgĩũkaga na soda ĩrĩa ũkire nayo? Maũndũ mothe. Rĩu rĩ ũhoro wa Promito nĩ ũiguĩte? Promito nĩ atĩa mekaga? Promito nĩ gũteithia andũ. Gũteithia andũ atĩa? Gũteithia andũ. Amba ũrore Jimmy. Jimmy uga. Ũyũ mwathomaga nake? Mwathomana? Twathoma nake Jimmy. Mwathoma kĩrathi kĩmwe. Ĩno nĩ ĩrathi Jimmy wega. Atwaranaga gĩthiko? Nĩ thaa inyanya, ĩrauga nĩ thaa inyanya. Ndarĩ na tayo igĩrĩ thaa igĩrĩ ta ici igĩrĩ. Itithiaga kĩndũ. Ta rĩu gakorwo kamũtĩ gaka ke haha ingiuga nĩ thaa cigana? Kamũtĩ kau ke hau? Ingiuga nĩ thikĩrĩa nĩ thaa ĩmwe. Thaa kenda. Onanie rĩngĩ. Ingiuga ke haha. Kamũtĩ kau ke hau. Ke hau ũguo 11. Nĩguo? Tamĩrorega. Nĩndamĩrora nĩ 11. Rĩu ke hau karauga nĩ thaa cigana? Rĩu karĩu karĩ hau ũguo karauga nĩ thaa inyanya, nĩ thaa kenda. Nĩ thaa kenda yerekeire, itiguo? Na ũmũthĩ nĩ mũthenya ũrĩkũ? Ũmũthĩ nĩ Friday. Friday nĩ amenya hau no amenya. Wĩkua igĩkĩra ũritũ. Ũramenya. Nĩ Friday. Rĩu we kuma woka rĩ ona mbere ũrĩte nĩ maũndũ marĩkũ wonete macenjetie thĩinĩ wa ũtũũro waku? Nĩ maũndũ marĩkũ macenjetie ũtũũro-inĩ? Maũndũ macenjetie moru. Rĩu ndigetie ciume cigana. Amba ũtwĩre nĩ we maũndũ we werora ũguo rĩ. Ũrĩa nĩ ũgũtaranĩria. Simenya. Nĩ ciume cigana rĩu? Igĩrĩ. Ciume ta igĩrĩ. Nĩ igĩrĩ. We rĩ ngũrakũria kĩ? Igĩrĩ kana nĩndahenania? Nĩ igĩrĩ. Okay, nĩ igĩrĩ. Rĩu rĩ. Ici igĩrĩ ciathira. Amba ũhorere. Nĩtũinyuĩ mũkangĩra. Nĩ tũgakũgĩra. Tũrakũria atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wonete macenjetie ũtũũro-inĩ waku? Na wĩna mbuĩ? Tũtiagaga kuma tũnini. Tũrengetwo ũru. Nĩtumaga tũnini. Nĩtumaga tũnini. Waiga maũndũ marĩkũ macenjetie? Gũtirĩ maũndũ macenjetie moru. Kũringana na ũrĩa kũhana no mbura ĩtaraura. Mbura no ĩtaraura. No nĩroneka mbura nĩroneka ĩ igũrũ no ndĩraitĩka ta rĩu ĩno mĩbabaĩ ndeka atĩ ta rĩu ndona ndĩna nguo harĩa ngwĩka atĩ nĩniheaga maĩ. O mĩbabaĩ? Rĩu ndona mĩbabaĩ ĩno nĩniheaga maĩ ũrĩa na mũcungwa ũngĩ wĩ hau nĩũrawona hau mũhunjia mũcungwa hau mbere hau thutha waku nĩniheaga maĩ. Twatigĩrĩire mũhunjia nĩ ũkũhoera ũhonoke. He indo ciakwa. Ndeto nĩ cingĩhirie. Ohorania. Nĩ kanyũmba gake karĩa mũraka kũrĩa? Kanyũmba karĩa. Kanyũmba karĩa? Ũrorire kanyũmba gakĩ tata? Nĩ wororio. We ũrona tarĩ gakĩ? We ũrona tarĩ gakĩ? Tata nĩ ũrĩkũ? Ũrĩa nĩwe ndĩmwĩtaga tata ũyũ wĩ mwena ũyũ. Ũmwĩtaga tata nĩkĩ? Ndĩkĩmwĩtaga ndũkĩnĩkĩ
tata witũ nĩ anyina mwana mũkũrũ akiũragwo kĩũmbwo rĩngĩ rehe nyama rehe ima irio Abothi kahora, abothi ngũraga ũthi kahora no nginya thira mũtatara. We, abohoere. Ta abohoere. Irio gũka na gacumbĩ tata. Abohoere irio, rũgamohoere irio. Ahoere irio. Ĩni, ngĩkĩrũgama ũguo rĩia. Mwathani twagũcokeria ngatho Mwathani. Na harĩ irio cia mbere itũ Mwathani tũkũrĩa na tũkũnyua. Nĩkĩo twahona twetĩkia. Amen. Hoera family yanyu. Hoera family yanyu. Ndamĩhoera. Kahũni. Hoera kahũni na magwete thaa ici. Tindinaigua. Nginya haya kahũni ndina mũgweta. Mũgwete. Okay, twacokeria ngatho Mwathani nginya kahũni kũrĩa arĩ atuĩke wa kũrathimwo na atuĩke wa gũteithia andũ mĩrĩ, atuĩke wa gũteithia mũndũ. Atĩ handũ wa kwendia kũmwendia kũrĩ thirikari anyitwo karehwo na kũndũ ta gũkũ. O rĩngĩ Mwathani no ti kũndũ kũru, ti ta kũrĩa ndarĩ. Nĩ ndĩaga ngahũna irio na ngarĩa nginya irio ngahũna ta kũrĩa ndarĩ ona no nyende ona kũhorera ona matukũ maingĩ. Hau ndikuga nĩ kũru, nĩkĩo ndahona ndetĩkia. Amen. Ndimũtana kiuga amen. Hora. Kaĩ ũrakĩrĩa ici ciothe twagũra nyingĩ nĩgetha tũrĩ ithuothe. Aca ici mũtikũrĩa mũthĩ. Mũtikũrĩa mũthĩ tondũ ndinaheo irio. Rĩu raithi waga gũtũhe tũtigakũrehera hĩndĩ ĩngĩ. Waga gũtũhe na hĩndĩ ĩngĩ tũtigakũrehera. Ici mũthĩ ndingĩheana. Tũrĩa ngoragwo nacio nyingĩ. Ndũkĩreke tũkĩrũme kamwe. Aca ici ndingĩheana. Ũrarega kũheana nĩkĩ? Tondũ ndinaheo irio ũrĩa ngũheagwo. Nĩguo njeterere. We wakĩheo nĩ mũndũ ũngĩ. Tata ndahera gacumbĩ. Hingũra njamba ĩno tũrĩe. Ndũngĩaga gũtũhe kaba tũrũme kamwe. Gũkũ nĩ kwĩhire. Ndũhe tũrũme kamwe. Gũtirĩ nyama ũngĩrĩa. Wathani to tũiguĩre tha. Ũrarega kũheana nyama nĩkĩ? Ndingĩtĩkĩra kũhũmwo. Ndingĩtĩkĩra tondũ irio ndinona. Nĩguo njeterere. Nĩkĩo mĩhingĩte atĩrĩrĩ, ũgae tũnyama tũnini ndwarĩre mamu wanyu. Ũgae tũnyama tũnini ndwarĩre mamu wanyu. Onake nĩaneagwo ciake. Itiguo rĩa ndaneagwo. Kandaneagwo. Aneagwo nũ? Ndaneagwo nĩ mũndũ. Kana ũkĩngaĩre ndwarĩre kahũni wanyu. Atĩrĩrĩ, ũrega kũmũnengera nĩkĩ? Ũngĩgayanagia hau, ũngĩgayanagia ndũkĩmũgaĩre ici ndĩ tikĩo tũkwendaga kũgaya. Rita rĩngĩ ũgĩũka ũmũthĩ tũrĩ thia ici, rita rĩngĩ ũgĩũka ũkagayanagia itiguo. Ĩrĩa kwĩrĩte. Ĩni. Nĩona ta iguaga. Hau ndaiguaga biũ. Ũmũthĩ ndũrenda tũhutie. Ndũrenda tũhutie kanyama. Rĩu rĩ Jibi. Mwanake witũ nona nĩacenjetie biũ. Kĩangwĩkĩrĩra gacumbĩ, kĩangwĩkĩrĩra. Hingũria nyamũ. Ongerera kangĩ. Ĩyo ndũngĩnina nyama wĩ iki nĩ nene mũno. Nyama nene. Ti nyingĩ ũguo andũ mareciria. Na nĩ hiũ. Ndũkĩreke nũme kamwe. Ti kĩrĩa. Ngwĩrio mũthĩ. Tũra nĩ kũhetwo gĩtheri. Nĩ ũndũ ũngĩ. Kũhe gĩtheri. Rehei gĩtheri arĩa tũrĩe nyama ĩno. Gĩtheri kĩrehwo. Gĩtheri gĩake ongerera cumbĩ. Aca ndũkongerere ũngĩ. Ti mwega ũguo ndũgacoke kũrĩa cumbĩ mũingĩ. Kĩa cumbĩ. Nĩ ũguo. Jimmy ndũkamwĩkĩrĩre ũngĩ. Nĩ njega hana ũguo. Cumbĩ. Cumbĩ rehe. Nguonie. Jimmy tiga kũmũnenge nĩ weheria cumbĩ ũcio rĩu. Ũrekerera tũtikarĩe. Cumbĩ ũcio rĩu nĩ njega. Mũtikarĩe. Kĩambe o taste. Nyambe taste. Ĩni. Kahana atĩa? Kega mũno. Nĩ gakĩ? Kahana ũguo. Rĩu kahana ũguo. Kahana ũguo rĩu nĩ mũritũ tindĩka gaka. Gakĩhe mwana gĩtheri. Ona no mũnyaka. No nĩkĩo twendete. Gĩtheri gĩkarangagwo wega gũkũ. Gũkũ nĩ ndĩaga ngahũna. Ngugĩte.
Guti handu nyonete mathina makuo. Kanyau gaku atikire kiao haha. No wende gucoka na kuria kuria ni matuko makwa makinya no gucoka ni mahinda makwa makinya kana tiguo tata ni no kwa ndagika ĩno wĩ gũkũ kwa ndagika ĩno ndĩ gũkũ Gũkũ gwĩtagwo atĩa? Smeki. Smeki kĩ? Tumio Smeki. Uga Smeki nĩ Rehabilitation andũ arĩkũ marehagwo gũkũ Smeki Rehabilitation Center. menyera ndugathecwo ureke gakindĩre kĩrĩa ihĩndĩ rĩu nĩ na kĩndũ Uga Smeki Rehabilitation Center. Center Rehabilitation. Rehabilitation rĩu rĩu wakĩmenya ndakĩre kĩũndi gakĩandĩkwo kwanyu ndarirwo nĩ andũ arĩkũ marehagwo gũkũ nĩ andũ aingĩ mũthemba ũrĩkũ marehagwo nĩ thĩna ũrĩkũ marehagwo nĩ andũ tarĩu gũtikĩrĩ na andũ aingĩ mũno gũtirakĩongereirwo andũ arĩa mekĩte atĩa arĩa mahĩtĩtie na arĩa mena thĩna ũrĩkũ ũngĩ aingĩ maroka nĩ thĩna wa irio Nĩ irio kaĩ bũrũri ũyũ ũritũhire biũ mũtu nĩ uma mbeca cigana mũtu ũrauma kĩ Kero nĩ ũrĩa mũnene ũrauma ndio na iya 200 magana merĩ ma 70 hau ndona he aicie kũmongerera mbeca ingĩ nĩ 200 rĩu tũtiragĩakire mamu wanyu kamũciĩ mũrakĩire nyũmba ĩngĩ mũrathamirie harĩa ĩrarĩ ya mamu wanyu tũramwakĩra nyũmba ĩngĩ nĩ hau nĩ marekire wega nĩgetha andũ matige gũthomera kwanja ona maũndũ ma gũthoma atĩ kũu gũtirĩ andũ mangĩmũteithia ona kĩ no rĩu no mũrĩ mwamũgũrĩra kanyama to mũrangũrĩra akarĩma nĩ mũno akerugĩra ta mũrutĩre mbica ũmuonie mamu wa kĩrĩa kanyama ngũmũrutĩra ĩkũ thimũ yakwa ĩkũ Baica rehe thimũ ĩyo ngũkuonia na mamu wanyu tũramwakĩra kanyũmba ka rumu 2 na kahũni tũramwakĩra kahũni mũmwakĩire yake o mũndũ yake nawe tũragwakĩra yaku na yaku ĩna gĩtanda kĩerũ kuburi kũhinga mũrango na nginyagia kuburi thĩ gũkĩra hingoku rĩu tarĩu nguhĩrĩirie gũthiĩ nĩtugo mwaigua kũigĩrĩra tũindo twa kũrĩaga mũigĩrĩre ona mũkagũranĩra mũndũ ta mũtu mũkagũranĩra mũndũ mũtu ũguo mũtu atĩa ngirie gũka kawe ũtarĩ na mbeca we ndũrĩ na mbeca haha nĩ hĩndĩ yagĩthũkũma nĩra nĩ kũnyitwo haha nyitĩtwo mũkagũranĩra mũtu ũrĩa tũkũigĩre kũu ũguo we ndĩrona maũndũ maku nĩ macenjetie biũ tuona mũkũrũ you can see mwanake nĩ atherire ma maguti mũndũ ngai atangĩcenjia gũtirĩ orona akorwo nĩ mũritũ gwĩra mwanake ũyũ arĩ mũgĩ mũno ona cukuru arĩ mũgĩ ũrĩa ũtangĩciria Karitũ na Kahũni wao marĩ ũgĩ mũno Kahũni arĩ thutha witũ hanini na Kahũni nake arĩ mũgĩ mũno na mabuku ũyũ nake Karitũ taguo ũyũ menyage nĩ ta engineer twĩ nake haha nĩ ta engineer ũgĩ wake nĩ ta wa no ende gũcoka thukuru tũmũrĩhĩre thukuru acoke class 4 we aca thukuru ndingĩcokio rĩngĩ thukuru mũndũ endaga gũthomera mũciĩ kũndũ ta gũkũ tarĩu gũkũ tũthomaga itiguo mwarimũ tũthomithagia na ti cukuru atĩ kwambĩrĩria rĩ kwambĩrĩria cukuru na haha nĩ tũrathoma itona no ũndũ ũmwe nĩguo ũcio nĩ torimũ ndĩrenda gũkuonia rĩrĩ wanjĩra nguonie mamu wanyu waigĩka nĩ tũramũtwarĩire kanyamai ke nguonie getha rĩu ũkĩmenye kanyau gaikĩrie kĩrĩa ĩkaguinĩ gaciarire karĩa karĩ na ihu gaciarire gaciarire tũgui tũigana tũgui tũnana nĩ kweli hena nyama rĩu hau irio-inĩ icio ciake hena nyama hena nyama no ũyũ wĩ haha thutha wakwa ũcio nĩ Kahũni ũyũ nĩ ũyũ wĩ gatagatĩ kwambũka ona inyuĩ mwarĩagĩra o kũu ũyũ nĩ ũyũ wĩ gatagatĩ ũyũ ũyũ nĩ Kahũni nĩ njini ũyũ wĩ haha nĩwe hau nĩ hega kũu nĩ tũreka indo cia hwaiti tũgire kanyama tũngĩrũma karĩkũ mũtigana nayo
Mũrengere kamwe arumero kamwe tu. Mũndũ nĩarũmagio kamwe. Au nĩ mweka kana gwaka nyũmba nĩ gwakĩra. Ndũkonanie nyũmba ĩrĩa mũramũkĩire mũtironania. Nyũmba ĩrĩa mũramũkĩire. Kenguo ndire nyũmba ĩrĩa tũrakire babu wanyu. O harĩa ararĩ. Rĩu nona haha ĩno rĩ, ĩno nyũmba ya mamu wanyu na na thĩinĩ wake ena hau. Nona nĩ ngoroge gũkũ. Ĩno nĩ nyũmba ya kahũni. Toima hau ũguo haha hena riko. Hena riko rĩ, hena riko rĩaku na rĩa mamu wanyu. Nona haha hena riko gatagatĩ. Rĩu nĩ riko. Rĩaku rĩ nĩ rĩrĩ. Rĩa mamu wanyu rĩrĩ na haha. Na Kari nĩwe gũkonania mwĩrorerio kamwe ũrĩa tũreka. Nyũmba ya Karitũ rĩ, tiyo ĩno. Harĩa ndarĩ. Nyũmba ĩno tiyo ya Mũritũ. Ona kanyũmba kau kahana atĩa? Gathaka mũno. Rĩu nona wĩna nyũmba. Njeri arĩũka. Ĩtiho Njeri arĩũka. Evangeli. Njeri wa ũyũ. Karenda kũikia Njeri. Agĩtĩkĩra gũka. No wende kũikia Njeri. Agĩtĩkĩra gũka. Tiyo wa gũka aroka gwĩka atĩa ũmũhikie. Ende mũhiki ũgĩakĩirwo wakĩirwo kakĩrĩ ũndũ ũngĩ. Ona ndũhikaga wahenirie. Aca tũrakĩrĩ kuo tũrarĩ mahoya. Mũrarĩ mahoya nĩho itĩ irĩ iyi. Ndona hena itĩ. Ĩni. Ũyũ no ũyũ no. Ũyũ no. Ũyũ no. Kahũni. No mũtumia ũrĩa harĩa thutha no. Ũrĩa wĩ harĩa thutha mũtumia. Neneherie mbica makĩria. Mamu wa Kamande. Ũyũ. Mamu wa Kamande. Mamu wa Kamande ũyũ Jimmy. Mamu wa Kamande. Amenya. Karitũ nĩ amenya andũ. Karitũ nĩ amenya andũ. Andũ a mũciĩ. Maguta nĩ akũgeithirie. Nĩ ndaitheka. Na maithikiri nĩ aigire wega. Maithikiri na yaku hau nja. Ĩno. Ĩno. Nĩ maithikiri. Nĩ kweri. Tũraga hau nja. Gũtirĩ mũndũ meigaga rĩu nĩ wamerire matigathũkie. Tũramerire. O ũrĩa ũratũtũmĩte ũkaiga marore rĩ. Matirakĩmĩrora. Na hena mũthuri ũrokire na gĩkũbia. Ũyũ ũrona tarĩ ũ? Ũrona ũyũ tarĩ ũ? Ũyũ nĩ wa maguta. Nĩ wa maguta? Nĩ wa maguta. Nĩ aramenya andũ. You are genius. Rĩu nĩ wakĩona maũndũ nĩ mega. Maũndũ nĩ mega. Rĩu Jimmy rĩ, nĩ tũkwenda gũcokia ngatho nĩ tondũ maũndũ marĩa tũtete gũteithĩrĩria Karitũ kwa achieve na gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Rĩu rĩ Promito rĩ, ũyũ nĩ twakĩmwakĩra ĩ mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ Promito nĩ mũndiraga nake. Nĩ tũndiraga nake ona mũndũ wa kĩrathi gĩa thĩ. Na nikio twendaga kuonanĩrĩria na nyũmba ta ya mũndũ gwĩtwo Karitũ atĩ to nginya ũkorwo na hinya mũingĩ atĩ nĩgetha ũtuĩke wa gwĩtĩkĩrĩka kwa Promito. Ona ũngĩenda twake ya mabati ta rĩu Karitũ yake augĩte yoywo na mahiga merĩ ĩcoke yambatio na mabati na noguo twekire. Akiuga kwenda nyũmba ya rumu igĩrĩ na noguo twekire. Akiuga ĩcoke thimindĩrwo thĩ na ĩkĩrwo kũrĩa Niro na noguo twekire. Acoka arauga tũmũteithĩrĩrie thitima ĩgũithio na rĩu tuma gwa thitima ũmũthĩ na thitima nĩ agwĩkĩrĩrwo. Nĩ wĩkĩrwo thitima. Uga God bless you. God bless you. God bless you. Na thitima nĩ agwĩkĩrĩrwo. Tondũ ona mũkũrũ nĩ agwĩkĩrwo thitima arĩhutagia switch ũguo ekĩrĩra karo ũguo. Amwe akahutie na maĩ. Mũndũ ũrahikanirie nĩ kahũni wanyu. Nĩ ahikanirie? Ahikio. Ahikirie mũndũ wa itũra hau etagwo atĩa? Ahikirie anga nĩ mũthũngũ. Mũthũngũ. Ahikio. Mũthũngũ. Okay. Rĩu nĩ ingĩaga kũrĩa gĩtheri. Nĩnĩte gaka. No gacoda ngũ? Ũkũnyua. No gacoda ngũnyua. Ũrĩkia ũhoro. Ndũkĩre kahũni wanyu congratulations. Atĩrĩrĩ. Tondũ nĩ kwenda kũmũhũrĩra. Ndiga atĩrĩrĩ. Rĩu rĩ nĩ wakĩmenya ũrĩa Karitũ rĩ. Nĩ kũrĩa gachapo. Kwĩna gacabaci. Nĩ ũkũrũma. Tata wanyu nĩkĩ akũrehere gacabaci. Nĩ akwendete mũndũ ũyũ. Nĩ kũrũma tũnya matũnini. Tata. Oka efeizo ũrengere. Ĩrĩa rũbe kangĩ. Romanĩria nĩ ũguo rĩ. Nĩkĩ nũme kamwe. Nũme kamwe. Kanyama. Ithuĩ na nĩthuĩ tũrakũrehera. Icio waruta kwithe tuthuĩ tũrakũrehera.
Ile tiriza kurehera nyama icio. Ria mariheanaga. Rĩu Acio ndamwe tondũ wa rĩrĩ. Nĩ tatana nĩ ndĩmwendete. Ndũkĩmwĩra ũkĩarume kangĩ. Kĩrathiĩ agũka na cabaci ĩngĩ ngũmwĩra arũme tũngĩ. Atĩ oka na cabaci ĩngĩ ũkũmwĩra arũme kangĩ. Nakĩnjĩkĩria. Rĩu rĩ. Mũhunjia no akĩmwĩra akĩrume kanyama. Mũhunjia ũyũ. Ũyũ nĩ Buddha. Mũhunjia nĩ akũruma kanyama. Nĩ akũrũma. O rĩu kana. Buddha kwĩra athiĩ atĩa? Waka kũrũma kĩndũ. Ĩĩ. Kũrũma. Nĩ akũrũma. Koguo Buddha arume kanyama. Nĩ akũrũma. Nĩ agĩũkia arume kanyama. Ũko urume kanyama Buddha. Akũrũma kanyama. Ka Buddha urume kanyama. Buddha. Tobe twĩke atĩ. Ti na ũru. Nĩ ũguo. Nĩ ũguo. Karanja nake arume. Karanja na rũma. Ndũme. Rũma rũnini. Rũma twĩrĩ. Ndũme twĩrĩ. Rĩu ndakinyĩrwo njibi. Ya njibi arume. Na njibi rũma. Rũma ndigũkũria. Ũngĩora guo nĩ ahũna. Ũyũ nĩ ahũna. Ũngĩora mbia gũcirekereria. Jimmy nĩ ahũna. Ndũgĩtuĩrie mwaria ma. Mwaria mahana atĩa? Mwaria ma ndarĩ na ũru. Icerere. Ona cerere. Nĩ marahona o. Marahona. O nĩ mahona. Ũracokia mahĩndĩ haha nĩkĩ? He mũndũ woyaga. Na ndanina ũrĩa ndawonire ndaneana. No ũrĩa woyaga. No woyaga. Mũthuri ũrĩa mũkũrũ anjĩrire ndĩmũnengerage nĩoĩ gũthũgũna. Ũrakĩmũnengera ũthũgũnĩte wothe. Aca ndithũgũnĩte, ta rĩrĩ itagĩthũgũnĩte ndona nĩ na nyama. Kũũ? Nĩ na nyama. Jimmy rĩu tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ wa mũndũ mũnini. Mũndũ mũnini ũtarĩ na hinya. Tangĩhota gũthũgũna nyama. Kana no akĩrwo nĩ Provito. Ona mũndũ tangĩhota gũthũgũna nyama onake nĩ tũrakĩra. Meciria atĩa? Mũhunjia nĩ Waigua mũnengere. Ndauga ndĩmũne. Tũtũ ndigũgĩtwarĩra mamu wanyu tũtũ. Ngũtwarĩra mamu wanyu tũtũ. Ke ndĩmũtwarĩre. Tũrĩkũ? Tũtũ. Tiga kũmũtwarĩra atĩa. Nĩ andũ atongu. andũ mekwĩra Ũngĩkahota na itherũ, atarĩ na itherũ nĩ ũkũmũtwarĩra na nĩ ũkũmũtwarĩra. No ngũnengere. Ũngĩkorwo ti itherũ wĩna rĩo. Ona tarĩ na itherũ. Haiya. Ũngĩkorwo ti itherũ wĩna rĩo ngũruta tũnyama tũigana ũndarĩre. Ngũruta tũnyama tũigana. Na gũtunywo tunyagwo na ũrekiria rĩrĩ rĩrĩ. Mũrĩ mũtwarĩra rĩngĩ kana mũrĩ mũtwarĩra rĩngĩ. Mũrĩ mũtwarĩra rĩngĩ. Kwena ũkĩmũtwarĩra ũgĩũka kũndehera ũkagayanagia. Ũkagayanagia. Haya. ninacio. Ke tombe tũrĩkĩrie tondũ kwĩna andũ maratwĩra marenda kũmenya Provito mekũmateithia atĩa nĩgetha make manyũmba. Tombe tũtigane na ũyũ rĩu. Provito rĩ. Tũkũheaga 70%. We tũkwĩraga wethe 30%. Na 30% ĩyo rĩ ĩkoragwo njĩra itũ ya kũmenya atĩ wĩna ability na we commitment. Na we committed nĩgetha tũtigakĩre nginya mũndũ ũtarĩ committed, mũndũ ũtarĩ na ability. Wona aruta 30% ithuĩ tũgakũhe 70% ũgaka na mbeca citũ.
tukwiraga atiriri build now pay later build now pay later tukuhinguragira account yaku nigetha wonage handu agucevaga mbeca ciaku cia gugaka ona ungikorwo renda gukabange gwaka thutha wa miaka 5 ambiriria gucevaga account ine yaku tondu statement uguthio hetu kuringana na uria mbeca ciaku rekate ningwenda gucokeria ngatho andu aria riu masainite nginyagia standing orders thiini wa bengi ciao makauga ni ndiendaga kurengwo mbeca muigana ona icio igathiaga towards my construction account cia gugaka ria ngatanya gwaka ngwiraga andu aria ingi twakagira ri ti andu ingi mokire na 30% ciini hamwe rindi andu mambiririo pole pole nginyagia magikinya hau uguo na tari uguo ri tukoretwo tutetura review mathogora maitu na ni tukuma review no turera andu matika advantage tondu kuri mundu witagwo uramwitirie Okio Mtata uria rathire igoti-ini arauga finance bill ituike ya kurugamio riu yarugamio ri igoti riraugira ni rigatua next week ni rikaheana direction uhoro wigie wa itua riu ria finance bill uguo finance bill na riu implement no kuma mweri wa kanana ri ni twaheirwo nginyagia rutha ni board twikare thi nigetha tu review mathogora maitu tuge 4 bedroom ri iria twendagia 5.9 million ri turi miheanaga na mbeca cigana tuge 2 bedroom ri iria twendagia na 2.9 million ri na tukumiongerera na mbeca cigana nigetha ikite tondu ithuo ri ndiri bona ngugiri ni tuhetwo nginyagia notice ni andu aria matu supply materials magatwira ona ni makuongerera maundu andu a cuma andu a mabati andu a thimiti andu a rangi andu a tairo andu acio gothe tondu na ni meko affect ni mathogora mariku no ni togire mundu guka tutongereire thogora ri ni uconsider ucio tukamutara na thogora uria mukuru tondu order citu na citi gukura ihingitwo ucio tukamukora na thogora uria mukuru na tukwiraga atiriri ndirakuheire hindi ngirugano ndirakwira ati ithuĩ tugeragia gu simplify process ya gwaka ungithie kundu ta bengi tuike ni gwakirwo ri process ya gwaka utari rambiriria gwakirwo itikaga mieri 6 ka process gaka ga kurehe maratathi maya thio turehere BQ thio turehere drawings thio turehere approvals thio turehere kina itikaga mieri 6 ithuĩ thiete muno ri ciumia 2 kana ciumia 3 ri ni turikitie maundu maria mothe twagire uko turikitie nawe na tukagwa gwaku tukabe we no korirwo niwe utarihite mbeca icio na tugakorwo tuthiete gwaku angwiraga kaundu kahuthu wona wahingura construction account kiumia kiu kana giki kirumirire kiumia kiu tondu site visit citu ibangagwo muthenya wa Monday ungikata ruta Thursday kiumia giki kingi kirumirire tuthie site visit yaku tuthie site visit tuthie tubange tuge tuona gwaku guku niguo gwa Karanja ni kwarenda gwaka apartments nyumba cia ngorofa cia gukomborithia cia 2 bedroom na 3 bedroom akoe na drawings ciake atire na thina akoe na drawings tumucorere drawings citu ciukangirigana ria ite kundu kungi ungithie kuoya drawings cia apartment ni kuma 500 400 that's the price ugiuka turenda ukanyumba gaku ga guikara residential 4 bedroom icone mansion tukurehagia ro 80,000 peke yake tugagucorera tukambiriria guwikithiria approvals na maundu macio mangi mothe tukambiriria tukakwira riu ri we ukoro ungikoni usavite tukwambiriria 30% yaku akoro sorry I called usavite tukire wikire 30% akoro ni usavite ri ithio twambiriria kugwethera 70% twikira account ini yaku na tu appoint engineer mwana contractor witu uria gwika atia ugugwakira na project manager na twambiririe wira ucio wa mwako twambiririe process riu ya kwambiriria gutumanagira mbica wira ukinyite turathie atia no try implement wega na kuhe nginyagia work schedule nigetha tu retain wira ucio tauni no appoint mundu ringi ndari thiini wa gwa promito na ringi I have a brother kana ringi mundu ingi mwira no ke site ini akarora muraruta wira ani update age ari maitho maku ari maitho in fact ni to encourage uguo ari maitho maku ngira mundu ungi nake akuroragira mwena uri ungi akwira kana turaka wega kana gura we nikirathekerera ni kuenda ugate njigereire moko no ngukwira ringi urunge rumakangi ndaigadia kirajibia rube jimi no utari uraruba ngoro makanyama kare kare uragithurirwo kare ukuria uragithuriro kaka nginya kangi wina kahindi ndio ere ari ni kanyama tubimbanire thire tuha kaya tigio rukungui ara tigio rukungu ndukumbanira muno tondu he mundu neagwo guko nguri uria kindu kumbanira muno ani uriku mutware riu tu tena shama mutware tu ona kire kio kiko ndurite githeri
Ndageria i. Kuria i. Nyama ĩyo yuma igana atĩa? Ni nyama ya. Igana atĩa kahari? Kilo na nuthu. Waria kilo na nuthu. Arakorwo kinya irio biũ. Julius Murito. He mwarimu itura watuthomithagia uranjiria ngugeithia muno. Mwarimu uranjiria ngugeithia. Na rika mwarimu itu wa nathari. Etagwo atia? Kamwitaga atia no ndirikanirie. Ndugeria kuririkana. Ndota kuririkana no ndirikanirie. Anjiria ngugeithia muno. Muno. Anjiria ni arakuonire TV-ini. Twi guku tukite gucerera na njira ngugeithie muno. Ni arona ni utherete na mwiri mwega. Ndamwira ona ni uraheirwo wira guku wa kureithagia ng'ombe riria marigia ng'ombe. Okay. Ndamwira ni uraheirwo wira guku wa SMEC wa kurea. Ondu ya nto ndaga kuhe wira gwa Promito. Ndiyo kana ni ungiahotire? Ingĩahotire nyendaga guku. Wendaga. Rĩu endaga gũkũ nĩ tondũ wa kĩ? Atĩ tũmũrehagĩre nyama. Kĩndũ kĩngĩ. Augaga atĩ gakorwo twĩna kũrĩa mũciĩ rĩ. Tũtingĩkũrehera wĩ mũciĩ. No ndehera wĩ mũciĩ. Ni harĩa ngĩtwara nyama nyendaga ngorwo ndutĩte nyama. Oni nĩ gũturwo-inĩ ndurĩ nyama. Tene gũturĩ. Ngorwo ndĩ mũthirikari. Tigane hau twambire kũrega thukuru ũkĩnjĩra twambe tũrege thukuru wĩ. Nĩ ndakwĩrire tũrege thukuru. Jimmy we ndwarebirie karitũ. Ũguo rende kuga tũtiarĩkirie thukuru. Tũtiarĩkirie thukuru. Hey! Akorwo mwarĩ aremi? Twarĩ aremi mũno. Mwĩna ũ? Mwĩna ũ? Tũtingĩaregire thukuru tondũ wa rĩrĩa rĩu nyambe ndĩmũnengere. Ndĩmũnengere njoke ngũmũnengereria haha ndica ndona ndicane hingũre. Nyambe ũthiĩ, nyamba ũthiĩ. Rĩu rĩ Jimmy rĩ, kwĩna andũ macokete kwĩyũria ciũria atĩrĩrĩ, o matina na title atĩ anga mena certificate, mũndũ ta ũcio nĩ mũramũconsider? Ĩni, comfortably. Kĩrĩa ngĩka rĩ, ambĩrĩrie kũhingũra construction account, ambĩrĩrie gũsave. Rĩrĩa rĩona kĩarĩ, atwĩre nĩ kwa arenda tũthiĩ hĩndĩ ĩyo. Kĩaya gĩgĩkorwo gĩtina title nĩ certificate. Atũhe kũndũ kũngĩ kũrĩa kwĩna title. Okay. Nĩ tũrĩ coverage. Although tũtiendaga ku encourage ũguo mũno. Twendaga kũu tũraka rĩ. Nyũmba nĩgetha ĩtuĩke kĩrĩa. Nĩgetha nyũmba ĩyo yake ĩtuĩke nĩyo security. Na nĩgetha yongerere value yake ya kĩu. Tondũ ti cia nyingĩ ũngĩkora ningĩ nĩ kĩa mirioni 6 nyũmba ĩrĩa tũraka. Ũguo kũndũ kũngĩ nĩ agũthĩnĩka mũno kwa mirioni 10. Ti cia nyingĩ ũngĩkora atĩ nĩ cia mbeca icio. Atĩ nĩ cia mirioni 10. Tarĩ mũndũ tũrakĩra apartment rĩ, ndũkuona no hakorwo na thĩna mũnene mũno. Atĩ arĩ na kĩa mirioni 10, mirioni 20. Na nĩ apartment tarũgo standard nyingĩ rĩ, ciũkaga mirioni 25. Tarũgo gĩaka ngoroba 4 wake ciĩna 2 bedroom na 1 bedroom omixĩte rĩ, nyingĩ ciũkaga from 25 to 30 million there about. Nyũmba ĩna floor ta ĩna nyũmba ta 5 per floor. Rĩu nĩwona rĩu ũngĩmwĩra akũhe kĩa mirioni 30 kana mũgũnda wa mirioni 30, ũcio nĩ agũthĩnĩka mũno. Nĩkĩo twendaga gwaka kũu nĩgetha yongerere value yaku na tũgerie gũ simplify process iyo o ta ũrĩa kũngĩhotekeka. Tukwire tugwakire oroku ithuĩ nĩgetha tũchanjio ĩtuĩke nĩyo security itũ gũkũ kũngĩ rĩ tũtigane nakuo. Kaĩ mwanake athiĩ kũ? We wathiĩ kũ Karitũ? Amba ũtige kwanĩka mba ũke. Kambĩrĩirie gwathanaga gũkũ. Ũyũ wathanaga gũkũ. Oh, sawa. Kamura nĩ maita mangĩ. No menye no ndĩhe mĩbabaĩ maĩ. Nĩkĩo ndehagĩrwo kanyama. Tondũ nĩ ndiheaga mĩtĩ maĩ. Ndio, nkĩre gacoda kau. Ninĩkĩrĩre rĩu tũhote kwaranĩria. Amba uge atĩrĩrĩ, God is my shepherd. Kama makahutio nĩ karĩa kaciarĩte, karĩa kaciaru. Karĩa kaciaru gatingĩhota kuma. No mahingĩrĩte. Nĩkĩ? Ndũngĩmenya nĩkĩ. Ona ĩno no ĩrĩa ciara ĩtianga. Nĩ yanga ĩno? Nĩ yanga. Wamenya nakĩ? Nĩ yanga, ĩndũ nĩ nyondo.
Tuga atiriri, God is my shepherd. God God is my shepherd. God Is my shepherd. Adi suffered. I shall not want. That's all. That's all. Nyaga githĩrĩrie ndũnoka na gakima. Ya waki. Heyo ya twathomithagia thukuru. Tae athikĩrĩria. Heyo ya twathomithagia thukuru. Nĩ irio mũndigithirie. Heyo ya twathomithagia. Tondũ rĩte kĩndũ. Ndirĩte kĩndũ no kanyama ndarĩa. No nĩ hega. No nĩ hwaĩ-inĩ njeterere hote kweterera itiguo. Ũguo ũngĩambia kũrĩa gĩtheri. Hote kweterera hwaĩ-inĩ. Ũguo kabaingĩrĩire gĩtheri. Kabaingĩrĩire gatheri thaa mũgwanja tiga maregire. Rĩu tondũ warĩa nyama kiro 1.5 rĩ. Ũihũria biũ nĩ tondũ wa mĩtĩ. Mĩtĩ nĩ niheaga. Heyo ya twathomithagio. Menya ingĩakũhe mĩtĩ. Amba ũthikĩrĩrie ũrĩa. Heyo ya twathomithagio. Nĩwaririkana ihoya rĩrĩa twathomithagio thukuru rĩeragwo atĩrĩrĩ, surely tauga ũguo, surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life and I shall dwell Donia wewe ugatũrĩra wega mũno soda. Rekia mahoya. And I shall dwell hau borekia mahoya. Rekia mahoya. And I shall dwell in the house of the Lord days without an end. Days without thy lad. Goodness and mercies. Is going to Surely goodness and mercies. Goodness, mercies. Surely goodness and mercies shall follow me all the days of my life. All the days of my life. I shall dwell. And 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 I shall dwell. In the house of the Lord. The house with the house of the Lord. The Lord. And I shall dwell in the house of the Lord. The house of the Lord. Days without an end. Days without lady. Lady. And I shall dwell. And I shall dwell in the house of the Lord. In the house of the Lord. Days without an end. Na ũkarĩaga matunda ta maya. Rĩu nĩ matunda. Asa tiga. Rĩu ti itunda. Ti itunda we. Rĩu arĩa Nĩ thumu. Karĩa ga cukari mũingĩ. Ranjimi yakwega soda. Mũgumo no we ũrĩa. Tucokerere. Cokera ihoya rita rĩa mũico nĩgetha ũnyue soda. Ndaigua nĩ ũranyita. Karĩa ga cukari mũingĩ. Ndaigua mahũa nĩ ũranyita. Tuge rĩngĩ. Njohi. Surely goodness and mercies. Go surely with the goodness mercies. Surely goodness and mercies. Surely goodness in my mercy. Shall follow me. Shall follow me. All the days of my life. That is my life. All the days of my life. My life. All the days of my life. Hiyo nĩ rami igĩrĩ. Tere ihoya rĩtingĩthira. Tigana narĩo. Waigua ũrĩa kagamba. Kagamba wega mũno. Reka rĩako. Kenya energy drink. Gakuoire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Kanjoire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ wega biũ. Gaka nĩ ngũkunda. Jimmy wambe unegere gakunde nigetha nĩ kwĩna andũ maigaga wahota kũmũrehera kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo. Yũngĩnina. Niĩ ndinyuaga njohi. Yũngĩnina. Angĩcoka nine. Angĩnina. Ũrĩa ũramwona. Angĩnina. Njĩgue.
kahana atia Kende kanyuari nie. Kende kanyuari nie. Ni nani? Weto. Na kage ni mugioka na twiri. Ni wona ndatunywa we. Ndi kanyuari nie. Atugwithani undu umwe. Tondu we ni waria nyama ri. Kanyamu. Abathikiririe. Tondu we ni waria nyama ri. Urekera ningi nywe gaka. Sawa. Ni tutikaniria. Ni uguo. Haya, tuthi na mbere. Ni promito marakira. Promito. Hawa jiga oru muno ta. Abauriga liga le mwe unengere. Ndiga. Turekanira atiriri. Uje ke tuiguithanie ta andu agima niguo. We ni waria nyama. Niguo. Na ningi nywe kariku. Gaka niguo. No ni gukwe uringe iringa rimwe. Ni kunengera ninge iringa rimwe na ni ngucokeria. Ndahita he ninge iringa rimwe ngucokeria. Ni uguo. Iringa. Wira iringa. Ambao jitire joy microphone yako ri. Wenda iringa. Ni iringa rimwe na keigue wega. Ukuragia promito. Uri hana. Promito no muratungata andu. Promito no turakira andu. Na kuria ri tugeragia ku simplify horo wigi wa miako. Processes cia miako. Miako ithu twa classify tukiuga mathina meri. Mathina ma kwaga mbeca na mathina ma processes. Ithu tucovaga meri nyumba imwe. Mathina ma kwaga mbeca na mathina ma processes. Twenda wona wingira kwa promito ri wina mubango ro umwe tu wa kuania gwakari ndukaume ku oro na hanini ni undu wa thina ungi umwe. We tukwire atiriri we wicagurire tucire ugio kwenda kuriha mwaka ucio na mbeca cigana akorwo ti uguo ri akorwo ni thina wa processes cia ku implement ri tuguteithia horo wigi wa ku implement maita maingi ri na tukorete tukiga customer maingi marenda kuhuthira mbeca ciao maita maingi twenda kuhuthira mbeca citu no gikoni kuhuthira mbeca ciaku ri tuga hatire na thina no ni tugukurihia at least ire etagwo management fee nigetha tukarekagiriria supervisors yaitu engineers yaitu contractors yaitu QS yaitu na architect yaitu magoka kuruthiriria gwaku kuri andu moragia atiriri ingiuka na mbica ciakwa kana na drawings ciakwa ri no munjakire no tugwakire ona ungiuka na drawings ciakwa ona ungiuka na mbeca ciaku ona ungiuka na mbeca ciaku tondu tugwika evaluation yoguo kiria twenda ku encourage andu muno ri temagika ki Inflation. na tumera muno ate inflation Ndio yuragie no. No gacoka gakuneka no we gukuneka i. Tarika unengere. Ekade kanyita nyite kaide kena ihenya. Rika unengere sawa. Ndio rikio ringe. Hena ihenya. Nduke horere. Ni igirira muthuri. Ni ba. Ni biu. Ino hena kiuria Jimmy andu makoretwo makionije no iga uhoro wa evaluation na ki but in that point kwina ndumuragia atiri mahuragira thimu kwi wa Karanja ndirihaga mbeca ta cigana gwa promito ngamera riu nyumba yaku tuti urenda iriku so riu twenda tugaguka curatora wona wauga gutuga curatora tukauga ni taruni bengi tutingimenya uririha mbeca cigana tutamenya niki urenda kuoya uguo ona wauga ni nyumba iriku urenda ri nio tuhotaga kucalculate ni mbeca cigana no urenda miaka igana to tari uguo ri no twende nyumba imwe nawe tari no twende nyumba ya 3 bedroom nawe no we urenda kumiriha na miaka iri ni ndenda kumiriha na miaka ina ni thogora witu that's the difference riu gukora atiri ngugu wa Karanja ri arariha 80 ni ndirariha 40 to ni ndina kahinda kanena nene no kire andu matari mamenya ni atiri ori urariha kahinda kanena nene ri kaudi ndaga kuga muno ori urariha kahinda karaihe muno ri noguo na ithu turateithika muno tondu na ithu tuteithika na ka interest ka tukurehagia kanini ori urariha kahinda kanini ri noguo renyihiria interest yaku muno tondu interest itu ni 12% ni twanyita noguo riu ri tugacoka tukauga atiri kire giguko gikurugamiriria hindi turagwakira ri ni taito yaku turaka ni ikoragwo ikoratero itu yaku turagwakira ni egukurugamirira to tutikina kindu kingi tunginyita tungiuga atiriri Karanja ngiura tungithie kuga ari wao tungiuga niki twakaga nikio twendaga utuhe koratero wewe yaku tumicharge tie twike itu tumicharge ati we ndungimiendia na ithu tutiri tungikana no ni turugamirie hindi iyo to na ithu turahuthira mbeca citu cia uko tugigwakira hindi iyo no na 30% tukera andu aitu atiriri 30% rimwe gucokanirio nacio ti mbeca nini hingura account wambiririe gucokererio ro kuno hingure construction account gwa promito tareke ngumakia account drone very interesting hakui
riu aya ni andu ngurani hakuhi staff aitwo theri gutiri mundu tari construction account ariha atinagio kindu kini kwambiriria kuriha staff waitu tondu onake ni aratanya ni agaka ona ningiri nayo na wewe nayo na ni arenda gwakirwo ro uguo ene ndakwira nginyagia buda ni ari construction account ono yuri ono na construction account turamwakire na ki account niguo magini wahingurire Karitu construction magini niyo turahuthira account iyo na niyo turahuthira tondu niyo first engagement na niyo tuheaga hinya na no niri uri ratuheire hinya wa guthi gwa Karitu na ithu ta promite tukona ni ata tugwika riu na korwo Karitu ndakari ha icio ingiri na irie tuteithitio ni andu a wendi mwega ri is okay that's okay is okay na no kwiro na Njuki nake twamuthondekire na Njuki onake ni construction account ni ahinguriirwo itagwo ya Justus Njuki Kiroko kana Ndungo kana tigwetagwo nigwetagwo good etagwo Justus Njuki Ndungo kana Kiroko na keretwo muhinguriire construction account niyo tuheaga hinya wa kwambiriria gugwethera mbeca ici cia gwikate cia gwaka na gucera gwaku umenyage tungikarikiria mwako waku tari wende gutwarite kundu kuigana na turakari tuthiaga kundu kumakiria maita 80 etondu umuthi kwi mundu rucio tukarugiririo hindi wengi kari na hingure construction account kari augite ni tukumuhingurira he mundu etereire mahingure nake ndiamenyire no we tata ai na nici andu ame haha ai riu ni haria tingi mangu nayo ni gatheri karia ndigire tiko nguria hwaini muthenya kwa safasi tondu muthenya Saturday mugire turi umuthi nduge tuheo gacabaci nduge tuheo gacabaci we nawe ni uraria na marauga mane safasi ndurauga TV asa safasi tutingamba kuneyo haha tondu no korwo kwambe kuiguitha tondu akuga cina andu aingi ni watu waigana watu ngapi sisi ni watu ngapi tugutaraniria tugitaranagiria no nduge tutare now 1 2 3 4 utadagiriganira 4 nendo anaginyagia amuna muhunjia uria ni andwana andwana ai buda mundu mugati omwe ni migataigana mokiaigana nginyagia buda yo ni migatena buda gutana tara buda buda nake migatena mokiaigana moke ina tatu tare ringi tara tatu tare 1 2 3 4 na buda amuna buda 5 migataigana na tata migate 5 na tata riu gutihende atangiota riu guku ni kwao ndaguthoka hora rehe nguthe mwe ai we rehe nguthe mwe ngunengere nyugo jokeria kweli ndiko na toko ngugucokeria kahana atia ni kega kureba oikuma kaimeri kwanja yarita riri ni yahia muno no aru no ramerugire wega okundikaire mwoka reba ikina ikaire riu wewe urefete ndakiwe ona ndo igwe murebi ukorora uguo ndona we musibiga steam no wega Steve steam tandora steam steam urabura nake uramenya nake kuda uramura tamurora ujirira nake akioneka mundu we steam ndorigaga mundu steam niki uraura ndire Steve ukoneka ina wi kiria tarora thimu niki agapia niki tini ni aria ni atata yuri agithi kwari nayo ni maitho urona taraga steam tandora ni ona tandega steam niki kuitutika mitugo yo yo ni kwihingisa yake agithi na ndui kuria oruraga nginya kuria thiaga no na ni uru na uyu ranjonithia atiriri ni ingeragia na tata iyo ya kiria kurutanira Nĩgetha ũgũthe mũndĩ ũmwe ũrebe wega biũ mũnene nurakuonithia guo nĩ ndamũne aringe mũndĩ ũmwe
Ithe Provito no turakira andu. Aho mwikete gane gwakira mukuru. Agakurutanira Provito mwehere hau na haitu. Karito joins the Boria family. Tamaka hau ni arahititie. Nona nyomba murona hau nyomba ya mahiga hau mugiaka nyomba icio. Tamakara atura gataragira. Ndigabuthi umwe. Ataragira mwana. Waringa. Riri. Ati ataragira mwana ati ni gwake ni kwao kuu. Rero no atemengerwo kuene. Tanjira ukiagarara uthi nyomba ya ihiga. Kindu kimwe tukwenda gukwira ri. Kindu kimwe spice akauga ati ni yakwa. Kindu kimwe tukwenda wike riri. Na turakuhoera muno ri. Utigane na njohi biu. Njohi tigano nayo. Njohi tigane nayo. Tondu njohi ri ti njega. Ti njega. Wanyita. Ukanywa kanyamutaga. Uga njohi ti njega. Njohi ti njega. Ni. Na ndawa na bangi na icio ndu atigire. Ndukane tike nyamu ta icio. Taringa ringi mundu umwe. Uga ambitions. Taringa ambitions. No ihoya ni unyitire. Nta. Ni ndikwenda kureba. Nema. Turauge ni tugucoka kuga riri gacunje ka Bible. Ithuĩ gũkũ twenda tũrĩ arebi ũgokaga nayo ũrĩa no igua mũndũ twenda kuwa vasi mũrĩ arebi gaka ndũkanatigio gĩũka turauge ni turiugaga vasi imwe ya Bible gacunje ka kĩrĩkanĩro no akoreire Kariba wa Ndungo ndamũĩ na maici na ũrĩa etagwo twamwĩtaga Maina nĩ ũmwe Ndungo arĩ mũthirikari tiguo na nĩ wamenya nĩ matugithagia rĩrĩ matugithagia gacunje ga kĩrĩkanĩro nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ andũ akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Wow, that's perfect. Hau nĩ hega. Cokera gegothe uga. Nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai akĩendagwo nĩ andũ arabu auga nĩ andũ nĩkĩ karanda gũtũhĩngĩca karũgano kau ugatiriri ona Ngai akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ tũcokere rĩmwe nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ ona andũ akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga no ũrekereirie nginya mũico no ũrekereirie nĩ haha gũtũhĩngĩcaga kĩambĩrĩria nginya mũico ta kauge akorwo we nĩ wakanyita rĩu nake Jesu agĩkũra akĩendagwo nĩ andũ akĩnenehaga akambĩrĩria na akĩnenehaga akĩambĩrĩria nake Jesu akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ aya uga rĩu ũguo arĩkie gegothe Aidu kiambĩrĩria uge ũrĩkie gegothe ambĩrĩria nake Jesu akĩnenehaga agĩkũra agĩkũraga akĩnenehaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ Cokera rĩu gegothe rĩu nake Jesu agĩkũraga akĩendagwo nĩ andũ ũkwambĩrĩria rĩrĩ ikĩria ona andũ nake Jesu akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ hau nĩho mũrariganĩrwo akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ Tivita mwĩre ũrĩa gũkaiga nĩgetha akagĩe gegothe nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga nĩ ũkũririkana na no amba ũkunda gaka ringa ũmwe ringa ĩmwe Jimmy ndakũnengera amba ũrĩkĩrĩrie tuge nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ tũcokere ũguo nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ tũcokereria mũico nĩgetha uge wĩ wiki nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ kauge rĩu nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ nĩ Ngai ona andũ no atiga akĩohĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ rĩu cokera wĩ na rĩrĩa ũrĩthi harĩ mathi ũguo ũmũtwarire kanyama akĩrĩa ũkamũiguithia onake ũkamũiguithia ũguo atĩa kamwĩra nake Jesu agĩkũra akĩnenehaga akĩendagwo nĩ andũ nĩ Ngai ona andũ
Itiguo. Akĩũhĩgaga. Akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ. Itiguo. Tukamwĩra mwana wake nĩ ahonokire. Nĩ ahonokire. Mwathani agocwo. Ringa nĩ ndĩrakwĩra ũringe. Nĩ biũ. Injiri ndenda tũrĩkĩrĩrie mwana ũyũ witũ nĩ tũracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wake. Mwana witũ nĩ anenehete mũno na agathera na agatuĩka mũndũ mwega mũno, tũracokeria Ngai ngatho. Ũyũ nĩ kĩonereria kĩnene mũno kwa andũ arĩa maranyua bangi na kũitũra na njohi na ndawa cia kũrebia. So ningĩ nĩ wega rĩrĩ tuone society nĩ wega kwenda andũ ta aya, tondũ ũngĩmenya mũndũ ta ũyũ korwo nĩ twarekereirie thiĩ na mbere, ũngĩrikana rita ritũ rĩa mbere twageragia gũthaitha borithi imũrekererie no matingĩhotire kũmũrekereria. So can you imagine society tũngĩtĩkĩra ku embrace kwenda nginya andũ arĩa matangĩendeka. Ũgĩũka rĩngĩ ũgoka na tũtawa rĩu ũmũthĩ mũtigũtiga kĩndũ, ũmũthĩ mũgũtiga kĩndũ, ũmũthĩ tũtigũtiga kĩndũ nĩ ũndũ wa hĩndĩ wengĩ, tondũ wa hĩndĩ wengĩ ũgoka. Tondũ mbeca icio itiarutire wĩra, irio kuo na ndaheire ndawa. Na mĩbaba ĩno ĩrenda maĩ, mĩbaba ĩno ĩrenda maĩ. Ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ ngwamba ngũmwĩtia ona nĩ mweka wega nĩ kuuga ũguo. Rĩu Jimmy twenda kwĩra angĩkorwo rĩngĩ kwĩna brother yanyu rĩngĩ wĩ hau gĩcagi na nĩ anyuaga, nĩ wega kũmwenda, nĩ wega kũmwenda tondũ tũrumenya. Tareke ngũhe secret ya wendo. Wendo ninaga mathĩna maingĩ mũno. Wendo andũ meciragia atĩ no wendo, no wendo nginyagia psychological nĩ ũninaga mathĩna maingĩ mũno. Kũ embrace mũndũ ũmũninagĩra guoya, ũkamũnina maũndũ marĩa maramũhaunti, akaigua rĩ embraced. Wendo kuonia mũndũ wendo. Ndiũĩ kana Kahari nĩ egwĩtĩkĩra gwĩkĩra ka video karĩa ka mbere onokorwo nĩ second 30 Kahari muone ũrĩa ũyũ aragia rita rĩa mbere na how ũrĩa hana mũthenya wa ũmũthĩ, so you can see the difference. Kine kũreka njari he tũmaũndũ ngwaria. Promito ĩyo ĩna maũndũ mega mũno. Ndacoka ndamĩthikĩrĩria ndaigua wega. Wambe mũrekanie na ũyũ ona ni ndĩ nayo. Mwarekania. Tire mũraheire inyuĩ. Mũtingĩratwarana kana mũkũrĩte. Ndaigo ciĩ njega mwarega gũkorwo tũkĩrĩanĩra nĩkĩ hamwe. Nĩ njega. Mũcoka mũheo. Nĩ tũirio twega. Tondũ rĩu ĩno yetwa wamĩta atĩ ĩno tu twĩ nayo. Tendoi. Wamĩta komido. Wamĩta atĩa? Promito. Promito. Promito twĩ nayo haha. Promito twĩ nayo haha. Rĩu acio marathũkia nayo ũngĩmĩta atĩa? Steering nĩguo. Tũgĩtaranĩria atĩa? Tondũ rĩu ona mũndũ ta ũcio ikĩmuonania nĩ kamũteta karĩ ingĩetha, nĩ karũthanju ingĩetha nyambe ndĩmũcathũrange tondũ tũrĩ mĩtugo mĩega ĩyo. Wendo nĩ ũtũmaga mũndũ atigĩre confidence. Wendo rĩ, tarĩu nĩ ũkuona ũguo tũkaga haha ũguo tũkauga atĩ nĩ tũrĩceragĩra Karitũ o wiki. Tarĩu kuma Karitũ atwĩra twambĩrĩrie gũcerera mamu wao rĩ, na agĩtwĩra tũceragĩra Kahũni, makaigua membre. No nĩ mamu wao ndendaga kuoywo nĩ kamera tũgĩthiĩ rita rĩa mbere. Rĩu thaa ici nĩ confident. Ũcoke ũmenye kaũndũ ga kerĩ rĩ, rĩu tarĩu twakinya hau ũguo mamu wao rĩ, ageni magoka. Ũmenye mbere ĩyo gũtirĩ mũndũ ũraceraga kwa nyina wa Karitũ. No rĩu maigua Karanja nĩokire rĩ na ageni rĩ, ageni magoka. Onake akaigua embrace thĩinĩ wa society ĩyo, ndĩ mũndũ wa bata. Nĩ aiguire akiuga na andũ matathecetwo gũkũ gwakwa korona matigokaga. Ndekũmenda tondũ nĩ embraced. Wendo rĩ, rĩu nĩ hĩndĩ understandaga kĩrĩa gĩatũmaga Mwathani ekĩrĩre ũhoro wĩgiĩ wa wendo mũno makĩria. Nĩ ũkũririkana nginyagia gacunjĩ ga kĩrĩkanĩro karĩa kaugire tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, tondũ ũrĩa Ngai endire kĩrĩndĩ gĩa thĩ, akĩheana mũriũ wake na mwana na mwana. Ithuĩ ici cia ũmũthĩ tiuma hĩu. Indo atĩ Jesũ we mwene akĩruta
tigitui Rĩu kuma nĩkĩo mũthogoto kĩega ta gĩkĩ kauma ta gĩkĩ nduka-inĩ itiendagio gitui tagaka nduka-inĩ tokone gaka nĩ ka energy drink no ti njohi ti njohi Ti njohi. tutingĩenda ũnyue njohi nĩma na tutikĩenda ũnyue njohi uga njohi nĩ ndatigana nawe njohi nĩ ndatigana nawe kabisa na ndikĩenda gũkuora rĩu rĩ you can see the transformation Jimmy, can I give you an example ta ithuĩ channel ĩno rĩ ũguo nĩguo tũkoretwo tũgĩka tokorire wa mũhu na haha ũguo nĩacinirwo nyũmba nĩ andũ a itũra andũ mamwĩtaga mũrogi andũ makamũte na agakorwo ndĩ mũndũ ũtangĩendeka nĩ andũ nĩ society ũmũthĩ ũyũ wa mũhu nĩ mũndũ very confident andũ bũrũri wothe na thĩ yothe nĩ mamũĩ ona tũtige gũthiĩ na ũcio ũyũ wĩ haha Ũyũ ũraruta nda. Budai ũmũthĩ gũtirĩ kĩndũ mũkũruta tondũ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩ mokire no ndwarĩ ho na makĩruta ciringi igana mbeca iria ndutagĩrwo cia ndawa ũmũthĩ mũtikwamba kũruta ndĩrĩrie nĩgetha mũgĩũka rita rĩngĩ nĩguo mũkaruta ciringi igana na nĩ tũkwaria na rĩrĩ Dr. Ruth akoragwo rĩrĩ athiraga na magego tũtware Karitũ kũu athiĩ athambio magego maya nĩ ngwaria nake personally Dr. Ruth rĩu nĩ tũkũmũtwara kwa magego nĩ ngwaria na Dr. Ruth nĩ kũmũthondeka sasa magego tigakutia ĩyo nĩ kũiguithia mwana heho tũtũmagĩra toothbrush nĩguo tũtũmagĩra toothbrush twatũmĩra toothbrush wekinyĩtie ũguo hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu wathi kũu rĩ ona magego maku nĩ gũthondekwo mathondekwo magathakara ũgatuĩka mũndũ mwega ithe tũtigagĩthiĩ tũtigathiĩ na kũu aca kwa magego tiga na Kahũni nĩ arathondekirwo ritho arekirwo ritho rĩngĩ ũrĩa Buda nĩ rĩrona rĩu okay sawa tondũ nĩ njũrũri rĩa rĩ ti njũrũri ndũkenya nĩke nguo tondũ ndĩrerwo aũkamba ũkatũrĩkie kĩrehe kaũngonyi aca niĩ ndĩkanĩtie nao akĩrĩkania na ithe mahoya ma mũico na nĩ wekĩra kanyamũ mũhuko ndĩkanyuire kũrĩa rĩu rĩ njereria ĩtagwo cataract Jimmy rĩ tauga ũguo njereria ĩtagwo cataract nyendaga gaikara hau tauga njereria ĩtagwo cataract njereria ĩtagwo cataract njereria ĩtagwo cataract cataract rĩu Jimmy no tũgũthiĩ tũkĩonagia andũ angĩ wendo tũcenjerie andũ mĩtũrĩre andũ moneke magĩcenjerio nĩgetha that is what we should ndagĩtarĩ wa magego etagwo dentist nĩma na nĩ ũgathiĩ kũmuona ũcio aca ũhoro wa magego tigana naguo ũhoro wa magego magego ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra tũragwo rita rĩngĩ tũmbwo rĩngĩ itiguo rĩa tũragwo rita rĩngĩ aiko ndagĩtarĩ wa magego etagwo dentist rĩ wa nderu na rĩu tũngĩakũragwo rĩu nĩ mũtumia njairwo gwethwo ndona mũthakarĩtie gwitũ wega ũtakĩnengwonagio na thimũ ndonio mũgakĩra mũkũrũ wega mũciĩ ũcio ũgathakara gũthakara Huko hana kwa mũthũngũ. Ni na riu no kwage nginya kũraganwo mumenye mwĩkĩte maũndũ mega tondũ wa rĩrĩ maũndũ marĩa maratanagĩrio ma kũraganwo no mathire tondũ nĩ mwĩtĩkĩrĩte kũmwakĩra na gũkagĩa nginya nyũmba ona niĩ mũtianjakĩire yakwa tũgĩgwakĩra nginya riko kuburi haya nginya riko okay ĩrĩa mũkũrũ riko ona rĩo rĩho okay o mũndũ arĩ gwake na mũndũ arĩ na gwake rĩu muhana ta neighbors okay sawa hau mwĩkĩte wega mũno rĩu na kahũa mũramba kũmunyamunya hanini mũkenja kĩea anja nĩ arakũria nĩ aragwethera mũndũ tonanie nyũmba icio kwanja nĩ ngũkuonia twarĩkĩrĩria Jimmy ndĩrenda tũrĩkĩrĩrie kuonania nyũmba icio nĩ abohore nĩ tũgũkuonia Ono nĩ ndakuonania nyũmba icio tugacokia ngatho cia mwanya mũno Jimmy na tugakena mũno nĩ tondũ ũrĩa tũthiĩte na mbere ĩno nĩyo ya mũkũrũ tũkwenda andũ arĩa maratwĩrora nĩ wega agĩkorwo hau no hote gũtũ support nĩgetha tũthiĩ na mbere ũkorwo tũkĩruta wĩra ũyũ agĩkorwo nĩ ũrakĩria atĩrĩrĩ na nĩ tũraugire nĩ tũrĩthiĩ live rĩmwe nĩ tũkwenda gwetha ng'ombe nĩgetha Karitũ arĩ gũkũ rĩ tũmũgũrĩre ng'ombe ambe amenyere kũrĩithĩria ng'ombe gũkũ na manyuagĩre irio gũkũ mena cerere yakwa nĩyo ndĩrenda nyone mena cerere na mwariama manyuagĩre irio gũkũ nĩ rĩu ciriganĩtie wega gakwa nĩ gathaka
mutiatine mwikira ndirica ici Aca. tondå nä makåraga nä makåraga ndica mwekärire ndica ya rå baå na tũrairiga mũciĩ mũiriga na mabati rũgiri mabati marĩa makũrũ nĩ hau nĩguo hendaga harä mwä te wega må no rä u gå tirä kå raganwo kå ngä å raganwo mwä kä te å guo rä u gĩkuũ kĩu tũrataragärio gĩa gĩkuũ kĩnene no gĩ thire onake nä airwo kuona å rä a må cåcå wao ekĩirwo ä tiguo kamande tũmwĩre atĩa kamande acio mumere atiriri ngunda nikio ngunda gutuma mete ni muthiaga naku mugunda kurora mibariti ire minini yagirite muno waikurukaga naku kienda waikuruka naku kienda ukarora mibariti kamande ucio ndakamuthakie ni atunyaga irio acio moirwo kwethera jesi mahurwo muno mena ndungu na kamande na maina wa gateri Metherwo jesi na kamande na ndungu na maina acio ni andu atatu acio airwo ko mahurithia mahurwo haro acio mukionana nao ta uguo tukuonanite nawe uguo tuonana nao ni mararĩa hũra ti kuonana nao uguo kafu itiguo ni niguo hathiaga Kagotho ndaramenyeka kũrĩa ũrĩire nĩ torĩte okay Kagotho Kagotho rĩkũ auga Kagotho wow na gũtũtarĩria Kagotho nĩ wa ndegwa wa komũ Buda tũrĩkĩrĩrie nĩtũrĩkĩrĩrie nĩgetha tũinũke Buda ndingĩruta bunjo tondũ nĩ njũĩ harĩa wanjĩrĩria ũkangĩrĩra ndingĩruta bunjo aya Jimmy uge ũhoro nĩgetha tũrĩkĩrie ũyũ tũtingĩrĩkia nake tũrugagĩrwo wega biũ amba ũhorere rĩu ĩra Jimmy na gwĩthamba maĩ nĩ maingĩ nyũmba ĩno ĩra Jimmy uge ũhoro Jimmy uga ũhoro nĩgetha nyanĩke nguo mwĩrĩ uge ũhoro uga Jimmy ũhoro tumuhingũrĩire mĩrango itũ please tũhũrĩre ithimũ 0729 506 506 na no mũtwandĩkĩre email info@promitolimited.com info@promitolimited.com kana mũtũhũrĩre thimũ 0729 506 506 andũ arĩa mũratwendia na andũ arĩa tũrĩhaga mũthenya wa Friday marĩ agent aitũ please nĩtũkũmũcokeria ngatho mũno na angĩkorwo nĩ ũkwenda gũtuĩka agent witũ kwaragia ũhoro witũ na ũgatuĩka nĩ ũgũthũkũma kanyamũ na wĩra ũrĩa tũrutaga 0792 503 511 503 511 0792 andũ arĩa mũgwĩka ũguo tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa ambassadors itu aria mekure mwena wa America aria maratendi igongona ria gwitu Gikuyu women in the US tukwenda kumucokeria ngatho muno na aria murathi na mbere na gutugweta na kweheana uhoro witu mwena wa kuria Europe mwena wa kuria UK mwena wa kuria Ireland tukwenda gucokia ngatho muno tukwenda gucokeria ngatho muno Mr Wachira uria ratuheire ni atuheire mbeca Wachira ni atuheire mbeca cia wakira karitu cia kuongerera mundu gwitwo karitu thank you very much na aria muranyitanira na gwika uguo Madam Diana ari kuria mwena wa France tukwenda gucokeria ngatho muno tondu wa guturirikana na uhoere indo makajimi Madam Ruth ni tukwenda gucokeria ngatho muno wi kuria mwena wa Austria andu akuria Australia tukwenda kumucokeria ngatho muno andu akuria China tukwenda kumucokeria ngatho muno guku Africa tukwenda gucokeria mutumia ukoragwo kuria Egypt Cairo na ni aranjirie ngugeithie muno tukwenda kumucokeria ngatho muno andu akuria Africa ya rugongo kuria Egypt Cairo tukwenda kumucokeria ngatho muno tukwenda gucokeria ngatho ni andu guku gwitu Africa ndakwehirio horo wa Esther kuria mwena wa Ngongu tukwenda gucokeria ngatho muno na andu aria othe mututumite ngeithi na aria mutwendeirie wega garacirie tuguitu igana kena tuguitu nana thank you tukwenda gucokia ngatho ni tondu wa ngui ino guciara ngui na twana Eso no es pesa. Kamu magana meri. Dai ni magana meri. Magana matatu kwaja. Itu magana matatu. Kaya uneko karigoro kamu magana matatu. Kaya uneko kegoro. Magana matatu. Guire magana meri. Magana meri. Ndiro areka njige nditerega kuigua. Tukwenda gucokia ngatho na tukwenda gucokeria andu aguku mucii wa SMEC ngatho kuria gwikagwo rehabilitation center aikorwo wi hau na ni uretha kundu ungenda kurehe murwaru waku mundu wina addiction ya alcoholism kana ya thina uria ungi wothe ungikorwo ni psychological wa meciria horera ni gwethera mwiritu oyo Buda umu jakiire twa muiritu ndainuka mukwenda mugambe munjethere
ngugwethera kende mwethe Jimmy thi nigetha ndimwethere wetherwo mwiri angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũretha kũndũ ũngĩrehe mũrwaru waku wĩna thĩna nĩguo angĩkorwo wĩ hau na nĩ ũrenda kũrehe mũrwaru waku wĩna thĩna wa psychological addiction cia mũthemba wothe na ndũkwenda na nĩ ũkwenda gwĩka atĩ nĩ tũgũkwĩra please wĩtĩkĩre gũka gũkũ gwa SMEC thimũ yao nĩ makoretwo makĩheana na kĩbaũ kĩao kĩrĩ haha ũguo thimũ yao nĩ 072 atumia andũ akũrũ Rĩu ũcio ti mũtumia wa mũndũ ũcio mũtumia wa mũndũ mũndũ aima gwetha kairĩtu kanini andũ akũrũ tiega sawa nyeneke Jimmy ndũrĩkia batũinũke Jimmy rĩkia tũinũke nĩtũcokia ngatho mũno Erori tabarĩra ĩno ya Ngũgũ wa Karanja tũgũcokeria ngatho mũno mũgĩe na hwaĩ-inĩ mwega enjoy Sunday yanyu na mũgĩe na wiki njerũ njega Ngai amũrathime na mwĩke wega mahoya nĩ nihoyaga ya nĩũkũhoya macio nĩ nihoyaga angĩkorwo wĩ hau ũguo na nĩ ũkoragwo nĩ kwenda gũ-support karitũ tũhe indo nĩgetha tũrĩkĩrĩrie wĩra ũcio tũrĩkĩtie ũguo wĩna wĩra tũraruta kũndũ kũrĩa namba yakwa ya thimũ nĩ 0710281552 0710281552 tũrute mawĩra macio mothe na tũrĩkĩrie ũngĩenda kwaria nani Ngũgũ wa Karanja ũkũnjarĩria hau ũguo ndĩna page njerũ ya Facebook ĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC Official ndĩratire page na ndĩna page njerũ Ngũgũ wa Karanja MC Official tũthiĩ hau tũrũ-follow page ĩyo tũ-subscribe twenda gũkinya 200,000 koguo angĩkorwo wĩna mũrata waku ikiria andũ link ya show ĩno nĩgetha tũkinyĩra andũ aingĩ mũno tũrakũngĩhota ikia link nyingĩ na tũtegũkorwo tũkinya subscribers 200,000 thutha wa kahinda gatarĩ kũnene tũkamũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu Ngai witũ amũrathime Ngai amwĩke wega na Ngai atwane hamwe na inyuĩ rĩu rĩ oya nĩ twarĩkĩria Jimmy sawa nĩ twarĩkĩrĩria nũ ũrĩa woka mwega ũka ũtakĩhoete ndũcokoere haha ndimũĩ ũrĩa etagwo no anjĩrire rũga batũhoithie Jimmy Jimmy rũga batũhoithie gĩtũhoithie kũrĩa uga marĩtwa ĩni wĩtagwo Njeri Njeri nĩ kũhinga maitho tũhoe ndũkũhinga maitho tũhoe tiguo sawa ona Buda hinga maitho tũhoe o rĩngĩ mwathani nĩtwagũcokeria ngatho mwathani Buda nĩ magũcerete ũguo magũcerete ũteithie ngari ciao cikinye mũciĩ wega hatarĩ na mathĩna ma mũndũ na mathi magaithie kahũni na mũkũrũ o wega harĩa marĩ mathi magaithie mũkũrũ mathĩ na makinya wega Ngai ngumo na goci nĩ ciaku nĩkĩo twahoya na twetĩkia amen ĩtiguo ĩni rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ ũguo nĩ ũguo tũmũrekereria rĩu